Baba tuokerire tene igwa heho tukihurwo ni mba nigetha tukuiga hau ikarite tugikwehoka muno nigetha utukinyie kunengera ngari kibara utukue tonde twakwendete na tugakwihoka rugitutwara mutino-ini. Baba ngari yo ne wanengera ikanga nikue ciana ciaku utakurora baba nginya ritirarora bara uria ikaire. Baba rira tuhurithie mahiga amwe me hakuhi gukua. Baba ritirirarugamia ngari na riturie kindu no guthie rirathie. Baba kaikanga riri riakwa rikirimu uga baba tukue ni undu wa urimu wa mundu. Baba ukira unyite ngari. Baba nyita kibara tondu niwe twehokeire utukue riwe. Tarora Wanjiku baba no kunyaririka aranyaririka tutana muthura twariaga na tukanyua mutuheire ciiraniro nyingi iria mutare murahingia mugituhe mutu togoraga raithi muno wa naite mugicoka mukiiga nginya githurano kingi ike wendo wanyu ukoragwo oho mugika campaign kai mutwendete tu o hindi iria muretha kura. Ici ni ciana ciaku baba na nitukwendete. Murio muroro mwigai araugire umunyo na no nani nguga umunyo. Ni ndigwitigira kumenwo tondu na wendo ndikuria. Ni mwamena mumene ona hau nginyite ndikinyite ni undu wa mundu. Ni Ngai waheire kiheo gia kwaragia ma na nie ndire hindi ngakira. Muigai merema makumena makumene na ni ngwaria ma nigetha kihoto gikinyanire. Gema muramenyitithaniria na maundu matari mega murarehe maundu ona itangienda gwiciria oro amo. Ndironire mburi ihumbite rũa ihumbitwo rũa rwa ngari nayo ngari ikehumba rũa rwa mburi. Mundu uyu baba uramutwarire mundu toy maundu aranyitana na kiama. Athuri ni haha turorete ta njira ya terere Kimathi angiukira umuthe ri tungikorwo twiha JM angiukira umuthe ri tungikorwo twiha. Aya ni athuri aria marwireire wiyathi witu magita thakame magikuiku ciari na ruo muno mone Kenya i handu hega na inyuĩ ni Kenya no mugucaniria mwatunyana watwetire ugitwira mundu ona slice ya mugate ndangiruma umuthi uyu mugate mwenyewe ni uraugaya. Baba ni kuguku turi ni kuguku twerekeirie ika ithuĩ tukoragwo twiya ithuĩ twi ciana cia tumia na twina ruo. Baba nyita ngari we ni we ndereba tukue ariwe tiga kunengera ikanga ngari tondu na ritirarora bara ndigutwaraga na nigukua tugukua no nie ni njui na ndina kiroto muthenya umwe ningakenerera nigukorwo ndi Mukenya. Ruta wira tugakuganaga tondu rucio rwaku guthondeka umuthi.